Gĩcanjama na ndathũkanĩrio ya mĩcinga ĩreyumĩririe gatagatĩ-inĩ ka maabitha a borithi na mbatũni ya nyanake mwena wa Dandora kaunti-inĩ ya Nairobi thutha wa maabitha aya gwĩkũĩra kũrarĩ na wĩkinaĩ ũratabanagio kĩnyuĩro-inĩ kĩmwe kĩa maguta. Kũringana na kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Kamũkũnji Francis Ngũgĩ, maabitha a borithi marahũraga mũriũngo na thutha wa kũhobanĩria ekinaĩ acio kũragĩa na ndathũkanĩrio ya mĩcinga ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie andũ atano kũgĩa na nguraro. Hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki ikalazimisha askari wetu kutoa bunduki na kupiga mmoja wao. Acio atano arĩa nĩ hamwe na mwĩkũĩrwo wa wĩkinaĩ mathiĩte na mbere na kũhonia nguraro thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Kamanda agĩkinyĩrĩria atĩ no megũthiĩ na mbere na kũhĩtana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ. Kwa bahati mbaya katika ile kukabiliana kuna watu kadhaa waliumia, walijeruhiwa na risasi na so far tuko na record ya watu tano. Naomba tu tupewe nafasi ichunguzwe ijulikane kitu gani kwa inaendelea. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ mwena ũyũ nĩ ũcakaĩte na kuga honge cia ũgitĩri itinakorwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ya kũhĩtana na ekinaĩ acio kuona amwe a arĩa maraguraririo mararĩ mĩhang'o-inĩ yao. Kazini yangu naye alikuwa amekalia nduthi pikipiki, alikuwa amegojea mteja. Yeye amesukia yake ya, imempata tu hapa. Ningeomba tuone huo kijana mwenye alikuwa anaibiwa kwa sababu hiyo ni ushahidi yenye hakuna. Na kama iko tunaomba tumuone sisi sahi. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.